Talk to women. Wanawake, nataka kumwambia kitu. If you want to be secure at home, if you want to know things are not working, look at these qualities. Ama hii mambo ukiyaona, ujue mambo haiendi sawa. One, that person hatakangi kukusikia. Yani ukienda hivi anakuavoid, ukienda ni kama unamuongelesha, ameenda, hata anashindwa unakuja kufanya nini. Ukiona such a thing, na ndiye alikuwa anakubembea hapa sana sana sana, wacha wacha, usiulize ni nini, jua huyo anytime anaweza go out. Hey, point number two, huyo mtu alikuwa anakupatia a lot of hopes na dream zenu, mlikuwa mnaongea hapa kwa hapa hapa kwa hapa, lakini imefika mahali hata he does not even give a damn. Hakujulishangi akifanya nini, hakujulishangi. It's about him, not about you. Ukiona sasa mambo imeenda hivyo, jua siku zuri, kwa sababu kama you are not involved in anything regarding your home or regarding your dreams or hiyo ya familia hiyo yenu, sasa unafikiri uko wapi? Wewe uko nini? Uko nje. Yeah. Let me tell you. Point number three, aliacha to make sure anything ati ya kukufurahisha ya nini, yani he does not even want to go with you out anywhere. Hata mkienda, anaenda mbele na wewe unaenda nyuma, yani kama mtu, kuna mtu anaonyesha mwingine njia. Hapo napo unjue he is not proud of you, ujue mambo inaweza kuwa baya. Point number four. Eh, ile food hakurangi. Mnaenda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, mwaka. Wengine wanasema hata tuko miaka 2, hata miaka 3, anja anakulaga wapi? Kama mtu hakuli kwako, anakula wapi? That's a very big question you should ask yourself. So hiyo ni kumaanisha tayari anashiba. Yeah? Ameshiba. The other thing, mambo zake hatakangi ujue. It is either what he tells you, you believe it as the gospel truth, hakuna lingine. Na anakwambia what he wants. Okay, what he doesn't want you to know is not make, yani anaificha. Rather, he's very secretive. Hey. Na mara nyingi pia, the other point, ukisikia mtu anakaa akikwambia, "Na wewe nitakuacha, na wewe nitakuacha, na nikuache na watoto wako," hizo threats, jua huyo anaweza enda na asirudi. So hata wakati unamuona kwa nyumba, unajua sasa huo ndio wakati wa wako na yeye, because at the end of the day, yeah, at the end of the day, yani he does not feel it. He will not give up. He will not give anything. He will not hata lose anything. You have already lost something. Then the other thing ni ya kuwa every time tukitu tudogo mnafightia, tukitu tudogo mnafightia. So unaona he is always picking quarrels. Hianga, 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 sijui unakaa anji, sijui hiyo nguo, sijui inakaa anji, na ulikuwa unaivaa. So is hiyo radha imeenda, hiyo radha hakuna. So meaning huyo mtu, if you do not take care, egũthiĩ na athiĩ, he will go and go. The other thing, anaekanga marafiki zake hapa. Hata mkikutana na yeye ako na marafiki zake, anafanya ume, ume, yani he does not appreciate you, yani he does not even care. Yani akienda kwa rafiki zake Kumeet na rafiki zake, he does not give a damn whether you need him or not. Whether you need him or not, he doesn't give a damn, right? So that is also an indicator to show you that ati yani yeye amepanga, hana anything na wewe, right? So like I'm telling you, make sure all these indicators unaziona, unaziongelea, na ukiona zinazidi, hey, hey, fikiria what you need to do. So wanawake, bye.